Laikipia Conservancy nĩ gĩthaka kĩoĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Nyiro na gĩkoragwo mũhaka-inĩ wa kaunti cia Laikipia na Baringo, na wĩra wakĩo mũnene nĩ kũramata mĩthemba ĩtiganĩte ya nyamũ cia gĩthaka. Rũnyanjara rũrũ nĩ rwa makĩria ma ĩka 88,000 na mũigana wa kilomita 365 gũthiũrũrũka, na gĩkoragwo mwena wa irathĩro rĩa gĩtarũ kĩa Rift Valley na kũhũthĩka ta kĩhumo kĩa maĩ ma maria ma Baringo na Bogoria. Ithuĩ ũteithio witũ rĩ, o niĩ hamwe na andũ a Wangwaci rĩ, ũngiuma kũ? Tondũ niĩ tini wa mbere kũragĩrwo mũthuri gũkũ, ona atimia makoragwo. Tũkoria atĩrĩrĩ, karĩ kĩ gĩkĩ tũrĩhaga kũrĩ andũ aya? Tũtakĩrĩ twakĩhota gũkĩmarĩha. Kila mtu anakaa kwake, kila mtu anajifanyia kazi yake, lakini kama mafurugano iko, watu takaa namna gani? Amani itakuwa namna gani? No matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ, rũnyanjara rũrũ rũmũrĩkĩtwo kumanagia na ngero cia wĩkinaĩ na wĩici wa mahiũ, amu mĩitũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩagagia mũingĩ matũũra-inĩ matiganĩte marĩa marũrigicĩirie ĩrekũĩrwo kũhitha na kũũrĩra gũkũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gũtuĩke kambĩ ya honge cia ũgitĩri cikĩhanyũkania na ekinaĩ. Hii bunduki ndio imeleta kasheshe. Kama hakuna bunduki watu wangekuwa na amani, lakini kila saa pok. Sasa hiyo ndio imelete mafurugano zaidi. Kwa nini msituni? Kila kitu ikiingia, wanaume wetu wanafuata, wanawaambia wasiingie. Kwa nini iko pale? Situelezewe saizi si wako hapa. Tuhete thabarĩ ya gwethana na mũrũgamĩrĩri wa rũnyanjara rũrũ kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Sveva Makena Gallman, mwarĩ wa mwene gĩthaka gĩkĩ na mũramati wa marĩa matũrigicĩirie Kuki Gallman. In mainly pre-election years, we witnessed these incredibly acute spikes of violence, and for a number of months we, as well as our neighbours, live in fear of people literally coming from across these mountains on the other side of the Rift Valley, inside the Rift Valley, and they storm into these areas, creating havoc and creating chaos. Makena atarĩirie atĩ ona gũtuĩka makoretwo makĩmũrĩkwo kuma kona ciothe magĩcukĩrwo gũkorwo makĩnyitanĩra ona kana kwaga gũtacũkia makinya ma kũhamũrithia ekinaĩ arĩa mehithaga rũnyanjara-inĩ rũrũ, kĩgirĩko kĩrĩa kĩrĩ na mũingĩ ũrĩa mariganĩtie no takĩo onao makoretwo nakĩo, amu nĩ mathũkangĩirio indo ciao cia goro igũrũ rĩa ngero iria matigĩtwo nacio cia rithathi tharĩkĩra-inĩ ici. It feels really painful to have the pink finger pointed at us when my mother